Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga Roma na Mwathani agocwo. Kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra Rwĩga rwa Mana. Haha nĩ harĩa tũkaga tũkomanĩria na kiugo kĩa Ngai. Angĩkorwo ũrahĩtũkĩra handũ haceke ũkamenya ndũrĩ wika, tũkahoya hamwe nawe na ũkamenya Ngai akũmbire nĩgetha ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ, nao andũ arĩa angĩ matuĩke kĩrathimo kũrĩ o. Ngai ndakũmbire ũthiĩ through life alone. Ũkorwo hena mũrigo ũkuĩte, hena maithori ũrarĩra, hena thĩna ũrahĩtũkĩra, ti waku wĩ wika, nĩ waku gayane na your brothers and your sisters, mũkomanĩre na kiugo kĩa Ngai, nake Ngai agatuĩka wa gũkũrathima na agatuĩka wa gũkwambararia. Ĩ no wĩtĩkĩtie atĩ mwaka ũyũ Ngai nĩ aratwambararia? Kana nĩ ũragivire up wona ma January nĩ yathira, February nĩ ĩrathirire na gũtirĩ ũndũ Ngai arekire, ĩno March ĩrorete gũthira, mũnjũ no kwĩyarithia arayarithia, Ngai nĩ egũtwambararia. Are you still holding on to your confidence? No menya ũguo nĩguo mũtumia wa Ayubu amwĩrire, we no ũthiĩte na mbere kũnyita ũmĩrĩrio waku atĩ Ngai no egũkwambararia. Ĩni, Ngai akĩambararagia, Ngai nĩ ambararanagia. Na tũrathiĩ tũkĩũragia nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka arĩa angĩ mekire thĩinĩ wa maandĩko makĩambarario, nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha nake Ngai atuona atuĩke wa gũtwambararia. No mũthĩ ndĩrenda tuone bata wa kwĩyaũra mbere ya Ngai. Nĩ ndĩramenya ndaiga ũhoro wa kwĩyaũra waririkana rwĩmbo rũrũ rwainagwo, yaũra mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ ĩrĩa mĩhũthũ. No rĩu ndĩraigua ũhoro wa kwĩyaũra kũu, ndĩraria ũhoro wa kiugo gĩa gĩthũngũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, be vulnerable, be vulnerable. In other words, wĩyaũre mbere ya Ngai akuone ũrĩa ũhana, gũtirĩ ũndũ ũtithĩtie, ũrarũgama mbere ya Ngai the way you are. Ngĩaria ũguo ngũririkanaga ũhoro wa mũthamaki, mũthamaki wetagwo Jehoshafatu wa Juda. Ĩ mũthamaki warĩ kuo mwĩtigĩri Ngai, wendete Ngai. No rĩu kwenda Ngai ti kuga atĩ mathĩna matigũgũkora. Mũthamaki ũyũ nĩ akorirwo nĩ mathĩna, agĩkorwo nĩ ami kana nĩ thũ marĩ aingĩ gũkĩra njeci yake. Akĩrora akĩrigwo rĩu haha nĩ kwĩiyũria kana nĩ atĩa? Ĩ no amenya ũrĩa twĩiyũragia, kona kaũndũ ũkeiyũria ũkaiga gaka, ah, tasimama kama mwanaume au kama mwanamke. What a man can do, a woman can do even better. Karũgama ũkeiyũria. Jehoshafatu akĩrigwo haha nĩ kwĩiyũria, akiuga aca, rĩu haha ngwĩka atĩa? Agĩkinya handũ akĩrigwo. No Jehoshafatu agĩka ũrĩa ndĩrakwĩra wĩke mũthenya wa ũmũthĩ, akĩyaũra mbere ya Ngai. Arũgamĩte hamwe na andũ ake arĩa atongoragia. Rĩu nĩ wamenya as a leader, ta rĩu we angĩkorwo wĩ mũthuri thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku wonaga thĩna, ĩĩ we ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩoneka nĩwe wĩna guoya mũno, tondũ rĩu ciana no irorete, mũtumia no arorete, no wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩũmĩrĩria. Korwo wĩ hau wĩ mũtumia na wĩna ciana, tiwe wa mbere gũkaya na kũrĩra, hihi no nginya wĩũmĩrĩrie nĩgetha ũmĩrĩrie. No Jehoshafatu adecidire gũtuĩka vulnerable before God. Arũgamire akĩra Ngai, akĩra Mwathani, ũngĩaga gũtũteithia nĩ twathira. Mwathani, we are cooked. Ũngĩaga gũtũteithia ithuĩ nĩ twathira, tũtingĩhota gwĩteithia. Akĩrũgama mbere ya Ngai na akĩra Ngai ũrĩa maũndũ mahanaga. Ndageririe atĩ gũthondeka ũrĩa gũtarĩ kũru kana kĩ, erire Ngai ũrĩa maũndũ mahanaga. Ta thikĩrĩria ihoya rĩa mũthamaki Jehoshafatu thĩinĩ kũrĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ chapter 20, nĩrĩo twĩtaga na gĩthũngũ Chronicles, Second Chronicles chapter 20 mũraini wa 11 na 12. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, nĩ mũthamaki ũrahoya rĩu wĩ gatagatĩ-inĩ ka mahoya, araiga atĩrĩrĩ, takĩone kĩrĩa maragĩtũrĩha nakĩo, tondũ mokĩte gũtũingata kũrĩa watũheire gũtuĩka igai ritũ. We Ngai witũ, githĩ ndũgũkĩmatuĩra cira? Nĩ ũndũ rĩ, ithuĩ tũtirĩ na hinya wa kũng'ethanĩra na mbũtũ ĩno nene ũũ ĩroka gũtũtharĩkĩra. Tũtiũĩ ũrĩa tũgwĩka, no rĩrĩ, maitho maitũ nĩwe macũthĩrĩirie. Arũme othe a Juda na atumia ao na ciana na twana twao twa ngenge marũgamĩte o hau mbere ya Jehova. Mũthamaki ndaraiga maũndũ macio gĩtanda-inĩ gĩake, ndaraiga maũndũ macio ahithĩte na kũu thĩinĩ, araiga maũndũ macio arũgamĩte mbere ya Ngai. Arera Ngai, ndirĩ ũndũ tũngĩka, ndĩ mũthamaki but I am helpless. Mwathani, ũngĩaga gũtũteithia ndirĩ ũndũ ingĩka. Akĩrũgama mbere ya Ngai, Mwathani, ũngĩaga gũka na gĩthĩna gĩkĩ ndĩ nakĩo kĩa rent, ndirĩ ũndũ ingĩka. Mwathani, ũngĩaga kũnyonekanĩra thĩinĩ wa wĩra ũyũ, ndirĩ ũndũ ingĩka. Mwathani, ũngĩaga gũka thĩinĩ wa relationship ĩyo, I am cooked, ndirĩ ũndũ ingĩka. Akĩrũgama vulnerable. Mbere ya Ngai ndeyũririe, ndeyũririe, arũgamire, he emptied himself, akĩhaũra mbere ya Ngai. Na my brother, my sister, nĩguo ndĩrakwĩra, Jehoshafatu nĩ ambararirio nĩ Ngai. Ngai amwĩra, ndũkũrũa mbara ĩno, nĩ niĩ ngũkũrũĩrĩra. Ngai akĩmũrũĩra na akĩeheria thũ icio. Narĩ korwo Ngai atũteithia, handũ ha gũ think about plan A na plan B, Ngai akorwo nĩwe only our plan, twĩyaũre mbere yake na twĩre Mwathani ũkĩaga gũtũteithia gũtirĩ ũndũ tũngĩka, na twĩyaũra mbere ya Ngai. Ngai no ariũkaga ũrĩa ũkĩire Jehoshafatu na agatuĩka wa gũtũteithia. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrenda Ngai akwambararie? Nake Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ, wĩyaũre wone ũrĩa ingĩka. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watwĩra twĩyaũre mbere yaku, tũtuĩke vulnerable ũrĩa Jehoshafatu okire mbere yaku agĩkwĩra ndarĩ ũndũ angĩahotire gwĩka, ndangĩahotire gwĩteithia, ona ndangĩateithirie andũ ake, we nowe ũngĩamũteithirie. Mwathani nĩ wamũteithirie. My brother ũcio my brother na my sister acio marabaci gĩthĩna kĩa mbia, matiũĩ ũrĩa megwĩka. Mwathani, acio marabaci gĩthĩna gĩa kĩhiko, matiũĩ ũrĩa megwĩka. Acio marabaci mathĩna ma biacara kana mawĩra-inĩ mao, acio marabaci mathĩna ma mĩrimũ kana macira igoti-inĩ, matiũĩ ũrĩa megwĩka, no maitho mao nĩwe macũthĩrĩirie. We wateithirie Jehoshafatu, tuĩka wa kũmonekanĩra, no tuĩke wa kũmateithia marũĩrĩre, no mahe ũhotani, tondũ nĩ ũhotanagĩra arĩa magũkayagĩra. Nĩ ndamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na ndamaneana moko-inĩ maku thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na ndake mũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani. I don't take it for granted. Wĩ kĩrathimo. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa message yaku, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno. You are such a blessing. Ona nĩ thengiũ mũno no gũ take time yaku ũkerorera. I don't take it for granted. Ngai akũrathime na agũtĩe ũrĩa ũndĩaga. Asante sana, wĩ kĩrathimo na nĩ ngwendete. Thengiũ mũno.